O rĩngĩ nĩ twakũnyita ũgeni mwĩroreri wa Inoro TV. Nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ, na o ta ũrĩa tugaga twĩ haha na njamba ya wĩra atĩ haha nĩho tũrutaga mũigua na mahira. Nĩ tũkĩmũrĩka marĩa maraire, marĩa matindĩte na marĩa megũka. Na ũmũthĩ tũramũrĩka ũhoro wa ũtonga wa bũrũri. Bũrũri ũyũ nĩ gũtonga ũratonga ĩ, kana bũrũri ũyũ nĩ gũcoka ũcokete na thutha? Tũtanathiĩ, tũtanaikĩria hanini hau kabere, nĩ tũkorirwo tweyũria atĩrĩrĩ, atĩ ona kahũa nĩ tuonire rĩu nĩ karengirwo gothe gagĩcehwo, na manyũmba nĩmo rĩu maracoka gũkĩanjia gwakwo, na tũgacoka tũkona atĩ o kũu nyingĩ kahũa kau gagĩthiĩ ũguo gagĩcehagwo, nyingĩ tũkanjia gũkĩigua atĩ tũkĩrwo atĩ kwĩna buroti cia 50 by 100. Atĩ maguta maguta. Atĩ buroti maguta maguta. No buroti ici maguta maguta rĩ, nĩ kahũa, nĩ ũtonga witũ tũrathiĩ tũkĩeheragia, na mũndũ wĩtĩtwo Wanjikũ agathiĩ agĩthĩnaga o ũguo agĩthiaga na mbere. Na ke twambe tũrore atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa matũra maitũ rĩ, na thĩinĩ wa kaunti citũ rĩ, Wanjikũ arauga atĩa? Ke tũthikĩrĩrie. Nĩ tũgũthiĩ tũkĩroraga ũrĩa Wanjikũ araria akiuga kũrĩa macinani na ũrĩa arenda, na no tũgũthiĩ tũkĩroraga namba citũ. Ndiũĩ kana twĩna namba icio, tũrore atĩrĩrĩ, ũtonga wa bũrũri ũkinyĩte ha kuma 2007, mwaka wa 2007 nginya harĩa tũrĩ. No tũgũthiĩ tũkĩroraga. Ndĩri tũtanaikĩria nĩ tũkwarĩtie ũhoro wa ũrĩa bũrũri ũyũ harĩa tũũroretie. Hena mũkawa ũmwe itekũgweta ndathiĩte tondũ kwarĩ na na kĩgomano na kwarĩ na investors mokĩte gũkũ, tondũ ngwĩciria ona tũkĩaragia ũhoro wĩgiĩ economy thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rĩ, no nginya tũrore geopolitics thĩinĩ wa gĩtaro gĩkĩ ũrakũra atĩa. Ona investors, mũndũ ũmwe akiuga atĩ endaga kũ invest thĩinĩ wa energy gũkũ Kenya, no atara mathĩna marĩa ahĩtũkĩire, mwaka nĩ ũthirĩte. Athiĩ bũrũri wa Rwanda, erirwo Rwanda Authority ya investment oke atare mathaa 6 atarĩkĩirio ũrĩa ekwenda. Rĩu ũgakora atĩ kwĩna investors marona arĩ raithi kũ invest thĩinĩ wa Tanzania na thĩinĩ wa bũrũri wa Rwanda. Na hihi tondũ ici nĩ njorua, no tũrie atĩrĩrĩ, ona tũgĩkĩinaga tuthũ gũkũ rĩ, nĩ raithi kũ invest thĩinĩ wa Kenya, kana ungumania nĩ ũratũma andũ mathiĩ mabũrũri ma Tanzania kana mabũrũri ma Rwanda? Ndagĩtarĩ Nyoro. Reke ngwĩre, niĩ nĩ ngoretwo ndĩ thirikari-inĩ, ndĩ advisor wa president ũhoro-inĩ wa food security, na president akĩambĩrĩria mũcemanio wĩtagwo round table na Kenya Private Sector Alliance. KEPSA. KEPSA. Hĩndĩ ĩyo rĩ, tũraria kĩndũ 2014, Kenya nĩ ya classifyĩtwo nĩ World Bank doing business index, na Kenya yarĩ kũndũ kũnene mũno. Na kũrĩa thĩ kana na igũrũ? Kũrĩa thĩ, kũndũ kũnene mũno, atĩ Mũting'oe. woka ũkwamba kwaria, ĩ ũkwamba kwaria na andũ 80 nĩgetha ũheo license. Ũmũthĩ nĩ kũgarũrũkĩte. Kwaria ũhoro wa ma, njoke ngwĩre atĩrĩrĩ, twakire haha, na rĩu ti thirikari ndĩrarĩrĩria nĩ ũndũ wa nomination, ndĩraria ũhoro wa ma. Twakire haha thĩinĩ wa horticulture sector, tũgĩũka tũgĩthiretenwo, tũkĩrwo atĩrĩrĩ, mũngĩaga gwĩka ũũ no ũũ no ũũ rĩ, akũria mahũa othe rĩ, nĩ mekuma gũkũ mathiĩ Ethiopia. Nĩ kũrĩ mathire Ethiopia, no nĩ kũrĩ macokete. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, east west, thĩinĩ wa area ĩrĩa tũrĩ ya Eastern Africa, gũtirĩ kũndũ kwĩna incentives njega na gũtirĩ kũndũ kwĩna gũthondeka mbeca kũingĩ gũkĩra Kenya. Njĩtĩkĩria ngararia ũhoro ũcio njuge. No reke nyambe ndĩkie, reke nyambe ndĩkie, reke nyambe ndĩkie. Auga nĩ tũcenjetie mawatho. Ĩ tondũ rĩ, compare na ũhoro wa Rwanda, o tũkĩririkanaga Rwanda vision yao nĩ ya 2020. Atĩ ũhoro wa Ũngĩareka ndĩkie. Reke nyambe gũkocoe hau njuge atĩrĩrĩ, nĩ tũcenjetie mũno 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 mũno, no tũtikinyĩte. Nĩ tũrahingũrĩirwo Huduma Center ĩrĩa ĩrathiĩ wathiĩ ma license mothe rĩ, ũkuoera kũu. Thirikari arĩa me harĩa igũrũ rĩ, mena meciria mega mũno, nĩ marabangwo wega mũno, no tuoka gũkũ gatagatĩ. Ũraria ũhoro wa Huduma Center, ũhoro wa kĩbandĩ, nĩ ndaria ũhoro wa ta investor. Huduma Rĩu Center- ndĩrenda gũka kũ invest na ũhoro wa Huduma- energy. Tiguo ndĩrauga, Huduma Center rĩ, no kuo gũthiĩ kũregister biacara. Ona kambuni no kuo gũthiĩ thikũ ici gũtarĩrio nĩ ma license marĩkũ ũkwenda. Acio nĩo mathondeketwo ma kũruta wĩra ũcio. Ngauga arĩa marathondeka idea harĩa, na nĩwagĩta wĩ ta advisor, nĩwagĩkire wega rĩ, nĩ marĩ na idea njega mũno, no woka gũkũ gatagatĩ, andũ arĩa twandĩkĩte rĩ, nĩ marakĩgeria civil servants, tondũ hĩndĩ thutha maracuragia igoti magathiĩ, no meciria mao matirĩ maracenjia. Meciria mao rĩrĩa e harĩa rĩ, mũndũ ũyũ ngũmũrũma gatũĩ, ũyũ ngũmũrũma gatũĩ, na kĩu nĩkĩo kĩratũma tũthiĩ na tũgĩe na ũthii wa na gũcoka na thutha. Tondũ rĩrĩa investor oka rĩ, handũ ha gũteithĩrĩrio agĩe na process ĩyo na ihenya rĩ, Akahinyĩrĩrio. mũndũ ũyũ ekĩraga ihingo nyingĩ mũno nĩgetha atuĩke nĩ arathaithwo. No nĩ ngwendaga rĩrĩ, Ona nĩ ona ngwendaga tweherie ndagĩtarĩ rĩrĩ. Nyoro, nĩ ngwendaga rĩrĩ, koguo no ũikare hau uge atĩ mũndũ ũroima na nja Nĩ ngũkũhe no example. invest thĩinĩ wa Kenya handũ ha Rwanda. No nĩ ngũkũhe example, okay? Na gũcokia kĩũria kĩu gĩaku rĩ, nĩ nyambe ngwĩre atĩrĩrĩ, na nĩ twĩrirwo nĩ mũheshimiwa, Kenya describagwo nĩ kamũtwe kanini na haha ũguo kĩmwĩrĩ kĩnene na rĩu harĩa mũting'oe. Kenya, andũ arĩa maroka kũ invest gũkũ matiroka o kũ invest, nĩ mararora potential ya mĩcokere ya mbeca ciao, population na ũrĩa economy ĩrakũra na ũguo wothe ũguo. Notwithstanding, na mũheshimiwa nĩ member of parliament, nĩ oĩ wega atĩ ũmũthĩ ũngĩenda gwĩka business search, okay, ũgũthiĩ thĩinĩ wa thimũ yaku, noguo tiguo kũrarĩ thikũ irathirĩte. Okay, ũngĩenda kũregister kambuni ũmũthĩ, ĩgũgũtĩki 2 3 days kũregister kambuni, ũguo tiguo kũrarĩ. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ndĩtumĩte handũ haraya. No tũtirĩ No tũrakinya. tũtirĩ tũrakinya, tondũ wa rĩrĩ, corruption at this lower level not very high. Ũngĩtua kũingĩra supermarket imwe, mall, mũthigari ũrĩa wĩ hau, handũ ha arore kana wĩna bomb, aragwĩta, "Mheshimiwa, niĩ ndĩ mũhũtu." Tũtirĩ tũrakinya rĩu hau ũguo. No ngwenda kuga atĩrĩrĩ, maũndũ mamwe nĩ matũmakagia mũno ithuĩ twĩhana tarĩ Kenya. Okay, twaigua Rwanda, Rwanda investment yakuo nĩ ĩrekwo, but Rwanda's investment is very very insignificant compared to Kenya's potential for Efficiency. investment. Efficiency ĩho, na ithuĩ nĩ tũgũthiĩ hau. Ndĩrenda tuge Koguo no tuge Rwanda ĩ mbere itũ. Ĩ mbere itũ, no potential nĩguo ndĩrakwĩra. An American organization wanting gũka gũkũ nĩgetha ĩkũre ĩgakinya in the next 10 years, ndĩgũthiĩ Rwanda, ĩgũka Kenya tondũ nĩkuo kwĩna potential. Atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ, tondũ we watongoria Vision 2030, Rwanda nao marauga nĩ 2020. Nĩ ndarorire maũndũ ũrĩa maratampa ũhoro wĩgiĩ green Green economy energy. na ũhoro wĩgiĩ industrialization na ũhoro wĩgiĩ efficiency. Kũrĩa minister nĩ akuohwo mũthenya ũcio, no ndĩraigua ndagĩtarĩ Nyoro akĩenda kuga atĩ nĩ tondũ wa ũingĩ wa andũ, nĩ tagerenda kuga efficiency ti ũhoro nĩ tũkũingĩ. No. Rĩu rĩ, ta compare Vision 2030 na 2020, uge nĩ bũrũri ũrĩkũ ũngĩkorwo mũndũ ũrauma na mabirioni ma mbeca angĩthiĩ Rwanda kana angĩũka thĩinĩ wa Kenya? Yeah. Nguga kĩndũ kĩa mbere, Kenya bũrũri witũ, na nĩ wega gũkorwo twĩ very clear. Ũriganĩirwo nĩ nomination. Ĩĩ, niĩ ndiraria. Tondũ ũyũ nĩwe ũramũthĩnia. No. Ĩĩ, ũraikara waririkana handũ harĩa. Rekei njuge ũũ, kĩndũ kĩa mbere, factually, atĩ Kenya ĩra control gĩcunjĩ kĩa 43 kĩa economy ĩrĩa region yothe ya East Africa, mabũrũri matano ũtagũtara Southern Sudan na kũrĩa kũngĩ, na tũrorete rĩu Southern Sudan na Ethiopia na kũrĩa kũngĩ, nĩkuo tũrore nĩkuo tũrorete tũra control gĩcunjĩ kĩa 43%. Na mĩaka ĩno 3 ĩhetũkĩte wathani-inĩ wa ithe wa Ngĩna, na ti kũmũtetera, wanyita atĩ foreign direct investment iria ciumĩte na nja igoka Kenya ciaumire harĩa milioni cia dola 250, irũgamĩire bilioni mĩaka 3. Mbeca icio itingĩũka kũngĩtuĩka atĩ harĩa maroka kũ invest matirona kanyamu. Na mbeca icio rĩ, itiũkĩte tu kũrĩa kwa financial sector, tondũ nĩ ĩrakũraga mũno, cithiĩte kinya kũndũ gwĩtwo energy, igathiĩ infrastructure, igathiĩ kinya manufacturing. Andũ acio nĩ marenda gũka, nĩ makoretwo magĩũka. Na rĩu ũndũ ũrĩa ũngĩ tũbataire gũkorwo tũkĩrora rĩ, ona tũkĩrora bũrũri wa Kenya na kũrĩa tũrenda gũthiĩ na wonjoria witũ rĩ, tũtigatuĩke atĩ tũtegemeire gũthiĩ gũtwara indo kũrĩa Europe. Twĩcirie ũhoro wa mabũrũri maya mekĩ tũriganĩtie namo. Na kwoguo niĩ ingĩũrio ndĩ mũ economist rĩ, gwatuĩka Rwanda nĩ ĩrakũra rĩ, niĩ ndĩna gĩkeno kĩnene mũno, tondũ nĩ market. Gwatuĩka Uganda nĩ ĩrakũra rĩ, niĩ ndĩna gĩkeno kĩnene mũno. Na kũndũ gũgwĩtwo Tanzania, onokorwo matigĩtwendete, no bata witũ magũra indo citũ rĩ, ithuĩ tũtirĩ na thĩna. To mũhaka mũndũ akwende, kĩrĩa twĩna bata nakĩo nĩ twahota kwendia kĩ indo thoko. citũ, nĩ thoko harĩ ithuĩ. Ũcio nĩguo bata witũ ũrĩa twĩ naguo. Please, njoke ndĩmũririkanie kĩndũ kĩmwe. Thĩna ũrĩa ũkoragwo bũrũri ũyũ witũ woka rĩ, ũkoragwo wĩna individual, tondũ mũndũ nĩ arenda gwĩkĩra mburoko. Ũrĩa ndĩmwĩrire atĩrĩrĩ, rent seeking, rent seeking nĩ ũhoro wa ungumania wa andũ me thirikari. Na harĩ mũndũ ũrarũgama mwena wa mũng'ethanũro akauga atĩ thirikari ya Uhuru nĩyo most corrupt. And by the way, hiyo ni nonsense, kwa sababu Thirikari, mũndũ ũrĩa ũkoragwo arĩ corrupt nĩ an individual, ti thirikari. No ungumania ũcio rĩ, nĩguo ũrarehe No ndĩrĩ thĩna thĩinĩ wa mũingĩ. wabici ya thirikari. Ĩni no ũcio nĩwe tũgũthiĩ tũnyite, tũ assign responsibility atĩ we nĩwe ũraumire na kahũa gaitũ, we nĩwe ũraumire na macani maitũ, tũgũtware kamĩtĩ tũkuohe. No mheshimiwa Wahome, ngwĩte mheshimiwa tondũ ndakĩigua wĩ governor, twĩna governor ĩrĩ in waiting gũkũ. Eheria in waiting. Nĩ wega tũmete aspirants tũtikarokerwo nĩ arĩa maigĩte. Erwo ka nomination nĩ gathiĩ, no rĩu rĩ na nĩwagweta wauga atĩ ũhoro wa atongoria arĩa twĩ nao, na tondũ inyuĩ gũtirĩ mũraingĩra kuo, no ũyũ nĩwe wĩ kuo thĩiniĩ rĩ, tũrerwo atĩrĩrĩ, na tũikarĩte haha tabarĩra-inĩ ya Kĩmũrĩ rĩ, nĩ tũkoretwo tũkĩaria na ateti na tũkerwo atĩrĩrĩ, ateti aya rĩ, no mararega gũthi kwĩra mũgathe president atĩ bũrũri ndũrathiĩ wega ũrĩa Wanjikũ arauga. Tareke tũtanakinya hau, reke twambe tũigue mawoni ma Wanjikũ ũrĩa marauga na ũrĩa marenda. Kwa maoni makwa, no njuge nĩ ta gũcokete na thutha hanini, tondũ maendeleo nĩ ta matarathiĩ na mbere. Thirikari ĩkirĩte ki, nĩ yagĩrĩire kwarĩria mandagĩtarĩ nĩ ũndũ wa kũgoma, yani maũndũ maingĩ matironeka ũrĩa marathiĩ. Rĩu gwatuĩkĩte yuthi nĩ tũkuona wĩra, yuthi no kũhangaika tũrahangaika, gũgatuĩka nĩ tũgũthondekerwo okorwo nĩ ta mabara, hatirĩ ũndũ tũrona ũgĩthiĩ na mbere, okorwo nĩ ta mabiacara nĩ makomete, yani gũtirĩ ũndũ tũrona ũgĩthiĩ na mbere. Mokĩre matige gũkoma, marute wĩra. Woni wakwa, nĩ ĩrakũra, ona gũtuĩka ndĩrakũra ũrĩa twa expectaga, no nĩ ĩrakũra. No kinya mongerere bidii na mathengie corruption, tondũ tiga nĩ corruption, ndigwĩciria mbeca ikorwo nĩ cionekaga ciothe, no kwage maũndũ marĩa twĩriragĩria ta barabara, maĩ na indo iria necessary cia mũndũ gũtũra. Maũndũ maingĩ nĩ macenjetie, ona gũtuĩka hihi kũrĩ o maũndũ mamwe tũngĩkĩona makĩrĩ o mega, no ũhoro wa maũndũ thogora wa indo gũthiĩ igũrũ, especially mwena ũyũ tũrutaga wĩra ũyũ witũ wa gũtwarithia bodaboda kana andũ a biacara ici hihi nyinyi nyinyi, maũndũ nĩ mathiĩte makĩhaicaga na rĩmwe kũrĩ andũ megũkĩritũhĩra. No tũrie thirikari ĩngĩgeria kũnyihanyihia maũndũ kana gũtũhũthĩria maũndũ maya ma economy rĩkorwo rĩ rĩega na njĩra njega, gwĩciria no tũhote, andũ aingĩ no mahote gũteithĩka. Rĩtwa njĩtagwo Anthony Gĩtonga, na wa mbere nĩ kuga economy ya Kenya nĩ ĩthiĩte igũrũ mũno, tondũ maguta nĩ mongerere mũno, na ona tũngĩũria mũtongoria wa bũrũri aikũrũ auge bei ya maguta aikũrũke thĩ hanini. Gũkũ Naikuru na ũhoro wa economy gũkũ ti ona ũgĩthiĩ wega, na rĩu kwa mũhano rĩngĩ nĩ ũgũkorwo rĩngĩ nĩ thũkũmire 500, no ũgakora mũciĩ ũthiĩ kũgũra mũtu ũgakora nĩ ciringi hakuhĩ ciringi 100. Mwena ũcio nĩ tũkwenda thirikari ĩtũrore. Ũgakora rĩngĩ cukari, nĩ ũgĩthiĩ kũgũra cukari ũgakora wĩ igũrũ mũno, nĩ thaa icio ũrakinyia ciringi kĩo hakuhĩ ciringi 150, na hĩndĩ tũrathiĩ ũkagũra cukari ciringi 100 kana ciringi 80. At least ona ũthiĩte ona thũkũme ciringi 500 gũkũ taũni, ndũrana ndũreka atĩ mbeca ici citirakinyanĩra, na nginya no kũgara nginya rĩmwe kũnyua nginya ndubia, na ihinda rĩrĩ ũthiĩte kũnyua ndubia, ihinda ta rĩrĩ ũkĩgĩkorwo mĩhano na tũrĩ anake rĩ, nĩ ũkũrigwo nginya nĩ atĩa. Nĩ tũkũhoya economy ĩkorwo ĩ thĩ, indo cigacokio thĩ, thogora ũhoro wa maguta icokacokio thĩ, na thaa ici nginya ũgũthiĩ kũgũra mũtu, ũthiĩ kũgũra nginya ona cukari kana iria, kila kĩndũ nĩ kĩongerere. That means economy ĩ igũrũ na ithuĩ ta Kenya tũtirakenera no. Nĩ mawoni ma mwananchi Wanjikũ. Ũrĩa rĩu arerwo oe kura. Ũrĩa rĩu nĩ ũrerwo oe kura, nĩ ũrerwo atĩ no nginyagia rĩu acoke acokie thirikari o ĩrĩa ĩho, no marauga atĩrĩrĩ, ona thirikari ĩno ĩkĩragwo ĩcokio rĩ, o matiraigua, na nĩ makoretwo makiuga atĩ matimĩiguĩte, matimĩonete, na rĩu harĩa makinyĩte rĩ, ona matiramaka. No nĩ ngwenda gũka harĩ we ndagĩtarĩ Kaũthũ, ngũria atĩrĩrĩ, nĩwaigua ũrĩa Wanjikũ arauga kũrĩa, inyuĩ mwĩta sacco rĩ, mũreka atĩa nĩguo mũtap kana mwanĩrĩrie andũ aya moke kũrĩ inyuĩ? Ĩĩ, atĩ ũndũ ũrĩa mwega mũno nĩ atĩ Wanjikwa agĩ complain, ithuothe twĩ haha twagĩrĩirwo gũkorwo twĩ very concerned, tondũ kũringana na ndaigua Wanjikwa akĩerera nĩ atĩ nĩ thogora wa indo ũthiĩte igũrũ mũno. Na twĩ ta atongoria no nginya twarie mũno tuge atĩrĩrĩ, kwĩ maũndũ mamwe mahanĩkaga bũrũri-inĩ witũ no tondũ matitwĩgiĩ tũtiaragia ũhoro wamo. For example, mwene auga atĩrĩrĩ, mandagĩtarĩ nĩ magomete. Ndĩũragia atĩrĩrĩ, nĩ ũngĩ ũngĩ ũngĩrũgama tondũ twĩna economist haha na ndona ndagĩtarĩ nĩ economist, agĩe na mweke wa kuga atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ kwaria ma mũtingiuga nĩ mwagomo rĩmwe na mwetie mbeca nyingĩ ũguo, tondũ thogora ũyũ ũrathiĩ, mbeca ici mwetia nyingĩ irĩcoka itwarwo indo-inĩ iria tũra produce na inflation ithiĩ igũrũ, na Wanjikũ ambie gwĩka atĩa? Gũ-complain. Ningĩ Wanjikũ athiĩ agathiĩ na mbere akaga huduma ĩyo ya mandagĩtarĩ. Ndigũkĩaragĩrĩria ũhoro ũcio ĩ, ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, tondũ na ndagĩtarĩ bahati njega nĩ atĩ ithuĩ onokorwo nĩ ndagĩtarĩ kĩnyoe me sacco, tondũ tugaga ũke ũrĩa ha ũke ũrĩa ũhana. Kĩrĩa ndingĩenda kũthikĩrĩria kũhinyĩrĩria atongoria, na nĩ wega ndĩna ateti othe haha kuma MP na the potential governor, nĩ atĩ nĩ handũ tũkinyaga production ya ngirigaca ĩkarũgama, tondũ kwaria ma kwĩ handũ production ya ngirigaca ĩkinyaga ĩkarũgama, na production ya ngirigaca yarũgama rĩ, Wanjikũ indo iria arakũria rĩ, akaga gwa kwendia, na ma Wanjikũ aga indo kwaga gwa kwendia rĩ, ona kĩgĩna kĩrĩa tũngĩmwĩtia nĩguo arehe deposit tũthondeke sacco njega rĩ, nĩ twagire. So na ndaigua mheshimiwa Nyoro haha nĩ ahutia, tuge atĩrĩrĩ, the point of contact harĩa tũragwĩra rĩ nĩ ha? Tondũ nĩguo Wanjikũ acomplain ũguo rĩ, nĩ kũmaanisha indo iria harĩa angĩrathire akombe kwa raithi na ambĩrĩrie biacara ĩkũmũhe, tondũ ũngĩkorwo na mbeca nyingĩ ndũgũkorwo ũrĩ concerned mũno indo iroima atĩa, tondũ nawe wĩna mbeca. No ũkorwo mbeca ciaku irarindimĩirie ũrĩa ũronaga tene na thogora wa indo ici ingĩ no ũrambata, kũmaanisha Wanjikũ nĩ gũkorwo arĩ waco. Ithuĩ ta ciama cia ngwatanĩro, wa mbere, the ease of doing business kũrĩa tũrĩ nĩ atĩ wona wa apply kũhingũra na nĩ ũmeetĩte all the conditions, tondũ no kinya tũrore conditions cia kwambĩrĩria mbeca, tondũ nacio mbeca ti handũ ũngĩkĩambĩrĩria handũ ũthiĩ ũguo. Tũkoragwo tũheanĩte within a period of 7 days nyamũ yaku, andũ a SASRA tũgoka tũka inspect na tũkoga bengio nĩ njega na makambĩrĩria, na ndakena mũno nĩ mheshimiwa Jomo. Ta rĩu ithuĩ haha no twambĩrĩrie kĩama kĩa ngwatanĩro? Ah, thank you mũno. Already I'm aware that the he gũkũ gwĩ kĩama ndambĩrĩirie gĩtagwo ĩtagwo Citizen Sacco, nĩ njũĩ no mũtũragia. Royal Media Sacco. Yeah, Royal Media Na Sacco. ndauga ona ithuĩ twĩ haha no twambĩrĩrie Ona sacco. ithuĩ haha no twambĩrĩrie kwanza mheshimiwa aya maka contribute nyingĩ nĩguo magĩkĩre ũrugarĩ. Handũ ha gũthiĩ kũhe mũingĩ kũrĩa gũcina kĩni. Na nĩguo kuona atĩrĩrĩ, angĩkorwo gĩkĩ nĩ kĩama na aheshimiwa nĩ marambĩrĩria na nĩ kĩrathiĩ na mbere ũguo, ona ithuĩ tũngĩambĩrĩria gitũ nĩ tũkũfaulu. Ĩĩ, na nĩ tũramahe hinya mũno. Teke tũke kũrĩ we, he mũndũ ndona watwandĩkĩra message haha. Ah, njega mũno, oiga atĩrĩrĩ, kĩndũ gĩtagwo dogma, atĩ ndagĩtarĩ Gakuru tondũ nĩ arenda gĩtĩ na kĩama ti gĩake, nĩ kĩa mũndũ ng'ania, ndangĩũria kĩũria. Ona a Judy Njomo me mbunge makoragwo marĩ mbogo nyingĩ itarĩ rathi, tondũ nĩ mararirikana ũhoro wĩgiĩ kĩama, atĩ nginyagia rĩrĩa ciama igatuĩka institution tũrĩa tũronio America kana mabũrũri marathiĩte na mbere, nĩrĩo ciũria iria ibatagia kũrio. Tondũ ta rĩu ũngĩrora rĩ, ungumania nĩguo ndaigua wagwetwo nĩ ũmwe wa arĩa maruta mawoni. Ũngĩrora ta birioni 25 iria ciarĩ cia youth thĩinĩ wa rĩrĩa budget statement yaharagĩrĩrio, he mũndũ wathugundire akĩallocate birioni 25 tondũ ciarĩ ikaiywo, tondũ ũngĩrora structure, birioni 25 itingĩahũthĩkire na njĩra ĩyo, no o mbeca oro ta icio korwo nĩ cianengerirwo SAS ikundi iria SASRA ĩheanĩte kana iarokĩtwo kwa Judy Njomo thĩinĩ wa wodi 1450, o wodi ĩngĩarĩ na mirioni 17.2. Nao atongoria ta aya mena meciria mateithĩrĩria mũingĩ, ndũkuona ungumania no ũgũthiĩ na mbere, tondũ mũtingĩhota kũria, tondũ nĩ mũrakorokera tigiti wa kĩama. Reke ngwĩre, ithuĩ amwe tũkoretwo hĩndĩ ciothe tũkĩaria ma, na tũtirĩ twagarũrũka kana twĩ thirikari-inĩ kana gũtirĩ, tũtirĩ thirikari-inĩ. Ta rĩu ũhoro wa irio ũcio waigua ndakwĩra, ũcio ti ũndũ ngomaga ngĩciragia, ũcio nĩ ũndũ njũĩ mbeca iria tũrahũthĩra, na ngoiga atĩ yumĩte thirikari ĩmwe ĩgoka ĩrĩa ĩngĩ na nginya ĩno twĩ nayo, na no tũhote kuga kĩrĩa gĩtũmĩte ngirigaca ĩkorwo ĩcokete na thutha. Pyrethrum yathire kũ? Thirikari ĩno nĩ ĩgeretie gũcokia pyrethrum. Maũndũ mau mothe nĩ tũhotete kuga na rĩmwe hihi ona nokĩo hihi tũgĩkoragwo tũkĩrĩ na mathĩna haha na harĩa nĩ ũndũ wa kuga, na ndũngĩaga kuga tondũ wa rĩrĩ ũngĩambia kĩbindi gĩkĩ mugire atĩrĩrĩ atĩ inyuĩ mũroraga data. Na data yugaga atĩrĩrĩ nĩ yaragĩrĩria, nĩ yugaga ũndũ ũmwe tũrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ ũngĩrora Mheshimiwa Kibaki oka thirikari-inĩ rĩ, ekire maũndũ merĩ. Ũndũ wa mbere ekire kĩrĩa gĩtagwo hardware. Ũngĩrora computer, kĩnyamũ kĩrĩa gĩkoragwo kĩnja kĩroneka kĩbody, kĩu nĩkĩo gĩtagwo hardware. Ambĩrĩirie hardware, na ũngĩrora Thika Road nĩ hardware. Akĩambĩrĩria ũhoro wa geothermal na kũrĩa nĩ hardware. Na nĩ hardware nĩkĩ? Tondũ nyamũ ĩyo ũngĩaga gwĩkĩra software ĩyo ũgekĩre thĩiniĩ, nyamũ ĩyo ndũngĩhũthĩra. Thika Road yakorwo ĩ Thika Road, angĩkorwo ndĩgũthondekerwo kabarabara ga gũthiĩ ga kwambata nginya kũrĩa Karatũ na kũu igũrũ ka Mwangi, nĩgetha andũ acio macoke metĩkĩrio kũhota gũkorwo mena ng'ombe ya ngirĩndi, akorwo hihi kahũa gake nĩ ara produce, nĩgetha goke na barabara ĩno, matumbĩ make moke mahũthĩre Thika Road makinye Nairobi, nĩ wĩra wa tũhũreka. Rĩu ũrĩa twĩkĩte na nginya thirikari ĩno rĩu ĩno twĩnayo ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta nĩ concentrate mũno na hardware. Rĩu ta rĩu SGR ũguo ũroiga ũhoro wa kũrehe thitima mũno, nĩ ĩrehete thitima nginya mĩciĩ ĩgakorwo ĩna thitima, no thitima icio rĩ itiambĩrĩirie gũcinĩrĩra, itiambĩrĩirie ũhoro wa gũthondeka yogurt, tondũ andũ acio no mũhaka mafacilitatwo mathondeke yogurt. Rĩu niĩ ngiuga atĩrĩrĩ, nĩ tũraria ma na nĩ tũgũthiĩ na mbere na tũkĩaragia ma ya na nĩ ma, no mũhaka tũkinye handũ tũkwĩra mũthamaki, mũthamaki rĩu anga wĩ njaga. No andũ aitũ rĩ, we na nĩ ũĩ na tũraria Gĩkũyũ rĩ, andũ aitũ matiendaga kwĩra mũthamaki e njaga. Kwĩna andũ maugaga atĩrĩrĩ, Ngwendaga kwamba gũkarania hau. Nĩguo tũgakorwo Mheshimiwa Job Gideon, kũrĩa andũ maroigire, kũrĩa tũragia na moigĩ makauga atĩrĩrĩ, ona marora Wanjikũ rĩ, Wanjikũ nda-deservĩte mũtongoria mwega, tondũ maũndũ ta macio ũragweta atĩrĩrĩ, ona cio bilioni irateire ciakire Thika Road, no korwo rĩngĩ nĩ ingĩatonyirwo thĩinĩ wa ciama cia sasra ciama cia ngwatanĩro na ona uchumi ũthiĩ na mbere, kana ona SGR. Rĩu atĩ wambĩrĩria kũria ciũria ta icio wonekaga wĩ mũregi. No naguo rĩ, reke ngwĩre, ndũgathikĩrĩrie mũno Wanjikũ rĩ. Wanjikũ ena ng'aragu ũmũthĩ na rũciũ, no na we wĩ thirikari rĩ, no mũhaka ũrore oke na matukũ atatũ. Koguo he maũndũ mamwe ũngĩka ta rĩu Thika Road, okay? No ũrĩa ndĩrenda kuga atĩ weka Thika Road, tondũ Wanjikũ ahota kũrora Thika Road arigwo nĩ yake, no we wĩke ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ, ndĩgũthirĩra hau, nĩ ngũcoka ĩthire nginya mũndũ ũrĩa akorwo na ng'ombe, akorwo na ngũkũ, matumbĩ marĩa rĩrehaga kĩ Nairobi. Rĩu we wĩ mũbangi na no mũhaka ũkĩre na uge ũguo, kana andũ nĩ mekwenda kana matikwenda. Mũndũ endaga kwĩrwo mũbango ũrĩa ũrathiĩ na Thika Road na geothermal, Thika Road na geothermal, Thika Road na geothermal na standard gauge railway, Vision 2030 tuciĩtaga foundations, na no mũhaka nyamũ icio ikorwo irĩ ho nĩguo economy ritũ rĩke atĩa, rĩhingũke. Barabara ya gũthiĩ Moyale, ũngĩthiĩ mwena ũcio rĩu nĩ ũkuona mbathi iria inyitĩte barabara irorete kĩ, irorete Ethiopia. No nĩ ngwenda tũcoke harĩa ha kĩũria kĩa ungumania. Ungumania rĩ, no mũhaka ũkondemwo, because hiyo ni cancer ile inatukura sisi. Tondũ ũrĩ thĩinĩ wa Na national- ungumania ũrĩ wa wĩkuo county. na ungumania wĩkuo, na no mũhaka twarĩrĩrie. No andũ arĩa mararuta ungumania rĩ, ti thirikari corrupt, nĩ individuals arĩa tũhete wĩra. Mũndũ akaheo wĩra wa minister kana akaheo wĩra wa Tũrenda fulani, kũregana nawe gwatuĩka tondũ rĩrĩ. akorwo arĩ na thĩna. Ndagĩtarĩ, Nake reke njuge kĩndũ tũkũrie. kĩmwe. Ũngĩthiĩ, for Ũroiga example, nĩ mũndũ, yeah. na ũkenda kuga nĩ mũndũ ti thirikari. Nĩ individual. Obithaa wa It county rĩ, It is an individual and this is what has happened. Ũrĩa tũbataire gũkorwo tũkĩũria nĩ atĩrĩrĩ, gwatuĩka nĩ kũrĩ andũ mabunjire makũmbĩ ma NYS, ma NYS rĩ, andũ acio meha nĩ manyitĩtwo? Have we created institution iria kũrĩa okorwo nĩ kwa DPP na magoti, andũ acio nĩ athitange? Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa tũbataire gũkorwo twĩna kĩo. Ũrenda kuga atĩ mũici wa NYS ti thirikari? Mũici wa NYS nĩ Ũrenda mũndũ wandĩkĩtwo nĩrĩ wĩra. mũici ũyũ ekweheranĩrio na thirikari? Anyitwo arĩ an individual. Tugaga atĩrĩrĩ, accountability na gĩthũngũ rĩ is an individual level concept. Nĩwe ndĩritũ wa ihũra kana niĩ wa homa wa kuru, ndingĩtuĩka nĩ ndehia rĩ, for example, ũngĩtuĩka nĩ weka ungumania gũkũ kwa Royal Media rĩ, tũmĩtaga fraud, na we nĩwe ũkũnyitwo wĩ ndĩritũ, ũtwarwo kĩ, ũtwarwo igoti kana ũbutwo wĩra na ũtwarwo igoti. No ũngĩka ũcio ungumania kũrĩa thirikari-inĩ rĩ, ĩtagwo corruption. Gũkũ kwĩragwo We wanyitwo rĩ, ũtwarwo igo gũkũ ũtwarwo kwĩragwo igoti. weka ungumania ũriwandagwo na kũrũgama gĩtĩ. Ũkaheo gĩtĩ rĩu. Ũkaheo gĩtĩ. Ĩyo nĩyo mistake ĩrĩa nene mũno, na ndĩroria mũndũ gwĩtwo Wanjikũ, Na ona we mwega, waikara o ndĩroria kĩama-inĩ. mũndũ gwĩtwo Wanjikũ, No itĩrĩ. ndĩroria mũndũ gwĩtwo Wanjikũ rĩ, a make sure matinathura aici na andũ a ungumania. For example, thiĩ kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ, Auditor General report ĩraheanire ya mwaka ũcio ũngĩ rĩ, ciorire 2 bilioni na 300 milioni na 400 milioni rĩ, itiramenyeka ũrĩa ihũthĩrĩtwo. Yet nĩraigua andũ haha makiuga TV-inĩ, Wanjikũ akiuga harĩa TV-inĩ atĩrĩrĩ, youth ndĩrĩ na mawĩra, cost ya living nĩ yambata na igũrũ. No mũhaka andũ arĩa mekĩte ungumania ũcio kũrĩa Nyĩrĩ rĩ, mathiĩ manyitwo. Na ũrĩa gwekirwo rĩ, kũranyitirwo minister atatũ kũrĩa, minister erĩ na mũndũ ũmwe senior kũrĩa Nyĩrĩ, na maratuĩka nĩ makuohwo kana marĩhe faini. Ũguo nĩguo tũbataire gũkorwo tũgĩka atĩa? Mheshimiwa Jude, ndĩrona akĩhĩahĩa nĩ ũhoro ona No mũhaka tũrũgamie thirikari. Tarä Ndĩrahe maita merĩ. Ndakwatige ngwĩre ũndũ ũmwe. Teke nĩguo tũgũtongoria, tondũ ũkĩta nĩguo tũmũrĩke Wanjikũ, kũratuĩka atĩrĩrĩ, Njenga ndadeservĩte mũtongoria mwega. Gĩtũmi, hena handũ ndĩreragwo harĩ na mathiko, mũndũ wothe ũrarũgama na ũrĩa me gĩtĩ-inĩ maraigĩirwo ngari, rehe kanyamũ, atĩ Wanjikũ agetia Judy Jomo kanyamũ, nake Judy Jomo aka Wanjikũ ariganĩirwo atĩrĩrĩ, Judy ti mũkĩgu, ndakaruta wĩra. Ta rĩu ndĩreragwo atĩ gĩtĩ ta kĩa mũmbunge arabatara mirioni 20. Na gavana Ta Nyoro kana milioni mũthuri ũyũ 400. marabatara 200 milioni. Wanjikũ nĩ arĩire mbia Nĩguo na arenda service. Nĩguo aheo nomination. Rĩu rĩ, kĩu nĩkĩo kĩranjina. Na to ũguo, kĩama kĩama rĩ, atĩ kwenda ingĩ mũharũkagia na gũkũ rungu nĩguo heo nomination. Ũguo ũhakanire thĩinĩ wa nomination, wahaka makanitha-inĩ, Wanjikũ nĩ wacina anga IEBC. Ngwamba gũcokia Ĩ. kĩũria gĩaku kĩa mbere kĩrĩa ugire atĩ tũgĩcira macira marĩa tũracira thĩinĩ wa mbunge rĩ, atĩ twĩciragia ũhoro wa handũ harĩa o harĩa ha nomination. Niĩ nĩ ngũkwĩra ũndũ ũmwe, niĩ rĩrĩa ndathiĩ mbunge ndĩciragia independently na ngeciria ũhoro wa mũndũ ũrĩa wandũmire kũu, na nĩwe ũgwĩtwo Wanjikũ, na Wanjikũ egũteithĩka atĩa, bũrũri witũ wa Kenya ũgũteithĩka atĩa, watho ũyũ rĩ, rũciũ ndathiĩ nĩguo kandema kana nĩguo gatema Wanjikũ ĩ, kana nĩ ũgateithia kĩ, nĩ ũgateithia bũrũri. Wanjikũ nĩakenda kũmenya ũhoro wa watho ũcio kana akenda gũcinwo kĩni? Wanjikũ rĩu ndamba gũcokeria kĩũria kĩa mbere, tondũ ũhoro wa gũcina kĩni nĩ kĩũria gĩa kerĩ. Koguo rĩ, mawatho tũgĩthondeka kũrĩa rĩ, tũkorwo tũgĩciria nĩ marĩkũ megũthondeka bũrũri witũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na njĩra sustainable, atĩ ona rĩrĩa tũgakorwo ithuĩ tweherete hena andũ angĩ, watho ũcio no ũgakorwo ũgĩteithia bũrũri witũ. Haha kerĩ, na nĩho ndagĩtarĩ Gakuru auga atĩrĩrĩ, atĩ tũtiagĩrĩirwo ona atĩ thirikari ndĩagĩrĩirwo, nĩwe ũkugĩte nĩ thirikari ĩriwandaga andũ na kũmahe itĩ. Thirikari tiyo ĩheanaga itĩ, thirikari ĩheanaga mĩtĩ, itĩ iheanagwo nĩ Wanjikũ, na nĩkĩo mwaka ũyũ tũgũthiĩ gĩthurano-inĩ nĩgetha Wanjikũ auge nũ ũkwenda aikarĩre gĩtĩ gĩkĩ, Wanjikũ auge nũ ũkwenda gũikarĩra gĩtĩ kĩrĩa. Na kĩrĩa tũngĩũria Wanjikũ nĩ atĩrĩrĩ, makĩthura andũ marore ũtongoria ũrĩa maraheana rĩ, ũguana atĩa? Tondũ angĩkorwo ũguo ũrauga atĩ ngari irarũgamio harĩa, andũ mathiĩ makĩheagwo mbia, makĩheagwo mbia rĩ, nĩ megũkĩheo na mũthenya ũcio mũndũ ekũrara e mũkenu, no after thikũ 2 rĩ, nĩ ũguo mbeca ndũgũciona rĩngĩ. No mbeca icio wanengerwo rĩ, ũmenye nĩcio ciraruta ndawa harĩa cerobu-inĩ ya thibitarĩ, nĩkĩo rũciũ ũgathiĩ thibitarĩ ũkorwo gũtirĩ ndawa. Nĩyo yagĩrĩirwo gũthondeka barabara ĩyo ĩna hau hanyu, ĩkaga gũthondekwo nĩgetha mbeca icio icokanĩrĩrio, nĩgetha mwaka wa mũico mũkarithio raini. Na ũhoro ũyũ nĩ ũrathiĩ na mbere mũno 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 mũno, na tũtangĩciria, tũtangĩcenjia meciria ma Wanjikũ witũ, aya Wanjikũ witũ akaroraga haraihu, agatiga kuona mbeca icio aranengerwo mũthenya ũcio, o ta ũrĩa tũrenda gũcenjia meciria ma civil servant witũ, atige kũrora kanyamũ karĩa we ekuona mũthenya ũcio, ecirie na bũrũri wĩ mũraihu na bũrũri wĩ mũnene, ũrĩa tũkũhota gũtwarithia bũrũri witũ na mbere, onake ũrĩa ekũhota gwĩtwarithia na mbere atekũ involve na ungumania na practices ingĩ itagĩrĩire. Tareke ihe. Koguo rĩ, kĩrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tũkũheo mbia nyingĩ mũno, mbia nĩ igũitwo mĩkawa, ona ndaigua ĩretwo mĩkawa thikũ ici, mĩkawa nĩ ĩkũhingũrwo, no ũmenye mũkawa tiguo rĩraraga. Nĩ mĩhingũre. Mũkawa tiguo gũtinda, mũkawa nĩ wĩingĩre na ume, na rũciũ no ũkabatara mũkawa ũngĩ. Koguo rĩ, ona kaba ũthondeke riko gwaku rĩ, rĩrutage irio wega ĩ, ona gũtũraga mĩkawa. Ngwenda kuongerera ũndũ ũmwe tu he ũrĩa O kĩongagĩra nĩ tũgũkũria atĩrĩrĩ, chapter 6. Yes. Ndiũĩ kana nĩ kũruta rita rĩrĩ rĩu thutha wa mũtungatĩri wa mũkaa kũrĩa ICC, tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ, andũ mahenanie nginya na maratathi. Wanyita, mũndũ ahenanie Ena degree na ndarĩ. Na nĩ njũĩ ũmwe kũrĩa. Nĩ ũyũ ũmwe. Kũrĩa Nyĩrĩ kũrĩ ũmwe. Ah, eh, eh. Aratokirie maratathi kĩama-inĩ, nĩ arenda gavana na ndarĩ Ona athiaga. Kiambu na No na ũgacoka mheshimiwa Nyoro. ũgakora atĩrĩrĩ, ona Nyoro kũrĩa matindaga onao mainaga rwĩmbo oro rũmwe. O mheshimiwa ndaigua maratathi nĩ kũgũrwo Ũgakora maragũrwo. ũici wa atĩ intellectual fraud, nĩ ũkũhenania, ũkahenania nginya na maratathi, ũcoke ũtuĩke mũndũ ũcio no kũiyũkio nĩ mũingĩ, ĩtĩ ũkĩonania onaguo mũingĩ no wagũthekererwo. Nĩ ũhoro maũndũ merĩ, maũndũ merĩ. Ndagĩtarĩ. Maũndũ merĩ. Ũndũ wa mbere rĩ, nĩ kwaria ũhoro ũcio wa andũ gũcinwo kĩni kana ũrĩa gĩkagwo. Reke ngwĩre, andũ gũtirĩ hĩndĩ. We nĩ ũcinanaga kĩni? Niĩ ndingicinanaga na nĩ moĩ ona no Koguo ndigũkĩanĩra. andũ a Kiambu Ndigũkĩanĩra, nĩ moĩ ndicinaga, tondũ wa rĩrĩ, andũ magĩrĩirwo kũnyita na nĩ Gĩkũyũ kiugaga atĩ njogu ĩthikagwo na mĩguongo. Wona wathĩnja njogu, no mũhaka ũrute mĩguongo, tondũ nĩ valuable ũthike njogu. Andũ magĩrĩirwo kũnyita atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ũroka kũmũcina kĩni kana aramũcina kĩrĩ o ũguo, mheshimiwa Judy Njomo iga rĩ, ahũthĩra mirioni ciake 250 rĩ, athiaga tamu ya habu ya tamu ya mbere gũcokia mbeca icio, nigetha tamu ya kerĩ athondeke ingĩ iria agoka kũmũgũra nacio. Arehe mwere amũhe. Amũhe. Na inyuĩ mũikarĩte oro gũkũ, mũndũ incumbent ũmũthĩ thĩinĩ wa county kana wa constituency rĩ, agĩrĩire gũthiĩ kuonania project iria ekĩte. Akĩonania thibitarĩ, ndagĩrĩirwo gũkorwo akĩaranĩra na mbeca hau rĩ. Tũcoke chapter 6. Chapter 6 ũngĩmĩthoma thĩinĩ wa constitution nĩ very very clear on integrity na ũhoro wa Kenya. Gũtuĩkaga atĩ no mũhaka ũthiĩ igoti-inĩ nĩgetha ũprove ndwathire university kana ndwathire. Gũtirĩ bũrũri ũngĩ ũngĩka ũguo no Kenya. Nĩ very clear integrity chapter, na yambĩrĩirie kũdilute last parliament. I'm happy Judy Njomo ndarĩ last parliament. Nĩyo yambĩrĩirie kũdilute, tondũ mbere yoigĩte atĩ member of parliament akĩrũgama no mũhaka akorwo na degree from a recognized university. Makĩamba mĩkĩeheria kau, makiuga ti rĩu, nĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Na rĩu maraugire atĩ ningĩ nĩ 2022. Ĩre tuge hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, koguo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ nĩ ĩgoka. Na ĩratuĩka nĩ one third yao. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, chapter 6, Wanjikũ, tondũ nĩwe ũĩ andũ arĩa mahakanaga, nĩwe ũĩ, ambe akorwo nĩwe ũra implement chapter 6, na ithuĩ tũrore tuge as a country tũtirĩ kũndũ tũgũthiĩ angĩkorwo tũtikũrũmĩrĩra ethics, eh? Tarĩu kwĩ gavana maiyĩte na no marathiĩ kũnominĩtwo nĩkĩ na chapter 6 nĩ Kanjĩra atĩrĩrĩ, reke nguonie ndagĩtarĩ Nyoro. Nĩ ngũbatara gũthiĩ, ta rĩu nyumĩte Gatanga, nĩ ngũbatara gũthiĩ igoti-inĩ menyeke ndathomaga na Wanjaũ wa Karagu? Kũu no gũkorirwo gwĩ Kenya tu. Mabũrũri marĩa mangĩ mũndũ arutaga certificate ũguo ĩhũrĩtwo mũhũri nĩ certificate nĩ university ĩrĩa warĩ. No kũndũ kũrĩa Kenya ũngĩthiĩ kuga university ĩrĩa wathiaga na kuonania nĩ wathiĩte primary school, no Kenya tu, nĩ ũndũ wa igaki. Harĩa ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, tũraria ũhoro wa gũcina gĩkĩni gĩkĩ kĩracinwo na nĩkĩ kĩratũma. We nĩ ũcinaga andũ Kiambu? Ĩhĩ, aca, niĩ ndiraga na projects, na rĩrĩa ndathire kũhoya kura, rĩrĩa ndathurirwo. Ndwatũmĩrire kanyamũ? Ndindarire andũ atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ Ona kĩama-inĩ? Oha, ndamberia niĩ ndĩ na rĩtana, na rĩtana rĩakwa nĩ rĩa kũmũtungata, na ngĩmera atĩrĩrĩ, mũririkane Jona rĩrĩa etirwo nĩ Ngai athiĩ na kũrĩa Nineve, rĩrĩa arega ũrĩa Ũrĩtwo Jude rĩ kĩrĩkanĩro-inĩ? Jude. Ndĩreke ngũrĩkĩrie ũhoro. Nĩ chapter ĩmwe tu. Nĩ Nĩ chapter ĩmwe tu thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro. Ngĩmera atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ na rĩtana rĩa kũmatungatĩra na ndikwenda kũthiĩ o harĩa Jona athire ndwarwo na kĩũngũyũ. Ngĩmera niĩ ndetĩkĩra mũno mũno, kwanja ndarora rĩtwa Jona na Njomo ngĩona ta mekũhuana, niĩ ngĩtĩkĩra. Na thutha wa Nderitu. Rĩu atĩ he kaũndũ itekũrĩkĩtie. Ciringi iria 300 maraheo rĩ, igatuĩka nĩ ũhoro mũnene rĩ, he ũndũ ũmwe tũngĩhota gũcinina nĩgetha ciage bata, tondũ kwaria marĩ, angĩkorwo niĩ rĩheagwo mũcara wa 10,000 rĩ, mũndũ oke 300 rĩ, 300 matingĩngarũra kĩ meciria. Kĩrĩa kĩratũma mũno mũndũ witũ one atĩ nĩaheo 300 matuĩka nĩ mbeca nyingĩ rĩ, nĩ tondũ ndauma nacio, ndarĩ na mwĩhoko wa kũgĩa ona ira ndararĩ. No tũngĩhota gũthondeka maũndũ maitũ, tuonie andake aitũ na andũ aitũ atĩ no tũgĩe na tũbiacara, kahũa kau angĩkoneka, ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa gwakoragwo na kahũa rĩ, gakĩrutagĩrwo wĩra o mũthenya. No thikũ iria warutĩra rĩ kendio rĩ hena tũbeca gakarehe, no mũhaka twambĩrĩrie our cottage industries na andũ aitũ makorwo me busy, atĩ onakorwo ndaruta wĩra thikũ 3, thikũ 4 rĩ, thikũ ĩrĩa aruta rĩ nĩ egũthondeka kĩng'otore gĩake, atĩ rĩrĩa ngoka kũmũhe ciringi 300 rĩ, ndakona tarĩ kĩndũ. No ũcio nĩ ũhoro wa Nĩho ngugaga atĩrĩrĩ, economy itũ ĩtwarwo slim possible nĩgetha mũtongo ũyũ witũ ũhĩnje mwĩrĩ. Mwĩrĩ ũnenehe. Maiko, teke ngũrie kĩũria gĩkĩ atĩrĩrĩ, nĩ mwĩkire disservice atĩ ona mbunge ĩyo ĩngĩ yarega ũhoro wa ndigiri, ona inyuĩ noguo mũroigire tondũ kũratuĩka nĩ kĩndũ andũ 100 rĩ kanyamũ matarĩ na ndigiri thĩinĩ wa mbunge ĩyo yanyu. Mũgĩtuĩka intimidated kana mũkĩmaiguĩra tha, mũroiga mathome nginya 2022 thĩinĩ wa ngoro ya Argument ĩrĩa na inyuĩ no inyuĩ mwĩgathaga gũkũ mũkiuga ndĩna basarĩ, ndĩna basarĩ, ndĩna basarĩ, no amwe anyu ona mũtiĩrĩkĩtie ũhoro wa gĩthomo kĩu, nĩkĩo mũgũtindĩka. Basarĩ o mararia ũhoro wayo. Icio nĩcio mwĩhakaga nacio mwĩcimwo. Rĩu rĩ, ũhoro wa degree tũrageria kũũtwarithania na ũhoro wa corruption, ta tũrageria kuonania andũ arĩa matarĩ na degree. Uga integrity. Integrity ũrĩa andairutirwo, maũndũ marĩa mandairutirwo mamwe marĩ mau ma degree. Argument ĩrĩa ĩrahũthĩrwo thĩinĩ wa degree kweherio ĩrarĩ ĩmwe. Wa mbere, thĩinĩ wa mbunge kwĩna andũ matarĩ na degree na nĩ maderivĩte, they have delivered services. Koguo ĩkona atĩrĩ, it is very discriminatory gũtuĩka we wĩ wĩra na nĩ warĩ qualified and you delivered, ũcoke wĩrwo atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, my brother, nĩ ũkũinũka twarekire kũria raico nakorwo ndũraruta wĩra wega rĩ. Maratathi. Ndũrĩ na marata, ndũrĩ na maratathi, kũragĩtuĩka atĩrĩrĩ, rĩu kũheanwo Mĩaka ĩna ndangĩrathomire. Kũheanwo notice atĩ rĩu from mwaka ũyũ mũndũ wothe ũtagakorwo nayo rĩ, ndageke atĩa, ndakavae. Mathiĩ Washington rĩ, maragia Gĩkũyũ kana Maragia Gĩthweri, makora Trump. Rĩu rĩ, degree ndũĩ, Kenya noguo bũrũri ũrĩa kwaria Gĩthũngũ kũrirĩtagwo na gĩthomo. Ndĩrenda rĩrĩ. Njĩga gũthiĩ mũcemanio ngakora mũndũ wĩtagwo doctor, nĩ PhD, na ndangĩhota gũtamũka kiugo gĩa Gĩthũngũ, athomete na Gĩcaina tondũ kwao maragia Gĩcaina. No, reke- Koguo rĩ, ũgĩ Atĩrĩrĩ. ũgĩ na degree Atĩrĩrĩ. no ciagĩrĩire. Nĩngũkũhe kamweke kau. Nĩngũkũhe kamweke kau. Reke njuge atĩrĩrĩ, please, reke njuge ũũ right now, tondũ Jomo araria ũhoro wa maũndũ ũrĩa twĩka economy tuĩke slim possible. Right now harĩ maũndũ marathiĩ na mbere ciama-inĩ na marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ, nĩ tũbataire kũmarora properly, tondũ maratathi already nĩ mambĩrĩria gũcokio ciama-inĩ. Na andũ arĩa maracokia maratathi macio marakirĩmi nĩ mathomire na ti athomu. Already credential fraud nĩ ĩrathiĩ na mbere, na niĩ ndĩrenda kũrũgama njuge atĩrĩrĩ, andũ magwetwo EACC marore document iria andũ mareka self declaration cia maũndũ megiĩ ungumania, tondũ mũndũ arathiĩ kuo akoya fomu agatwarĩra kĩama, nacio ciama cio cienyewe i make sure document iria ciatwarwo kũndũ kũu rĩ, they actually authentic, nĩguo twehutia andũ arĩa ta magavana, na nĩ njũĩ candidate wa gavana ũmwe Ndagĩka citũ- maroya maratathi maracokia Ndagĩka na citũ- mũndũ ndathomete. Tũtigĩtie ndagĩka 10, na nĩ ngwenda nĩguo tũrehe ndagĩtarĩ thĩinĩ wa conversation ĩno rĩ, nĩ ndĩrenda tũrore numbers citũ. Tugire twendaga gũkorwo twĩna maũndũ metagwo numbers, na tũrore ũhoro wa thogora wa mũtũrĩre ũrĩa ũhana, nĩguo tũmenye atĩrĩrĩ, tũkiuma haha rĩ, tũrauma tũkĩraga Wanjikũ atĩa. Wanjikũ tũgũkorwo tũkĩmwĩra kũrĩa tũrorete. Ke tũrore numbers icio tafadhali. Thogora wa mũtũrĩre nĩguo ũcio, na tukĩrora ũhoro wa thogora wa mũtũrĩre, tũkarora atĩ kuma April 2016 ĩkĩambata na 6.45, tũgĩcoka tũgĩkorwo twĩna kĩrĩa, tũgĩkorwo twĩna 5.27 all the way nginya January 2017. Nĩ ũrona inflation kana thogora wa mũtũrĩre ũrĩa ũkoretwo ũkĩambata nginya 9.04, na tũrĩ ona mathogora mangĩ, thogora wa mũtũrĩre, I think we still have Ona Michael nĩ kuga kuma mwaka ũcio ũngĩ wa 7.1 no ũgoka tũgũthiĩ nginya ona 9. tũkĩonaga ona macio mangĩ, no tũgwĩkĩrĩrwo tũmone, tuone ũrĩa tuone macio mangĩ, no ona magĩũkaga rĩ, nĩ ũndũ wa ũtonga wa bũrũri rĩ, tũkĩwĩroragĩra naguo ũrĩa ũhana rĩ, ũkona ũkambata all the way nginya 6 point kambata nginya 6.2 nĩ July ya 2016, atĩ ũtonga wa bũrũri, ciringi ĩrathiĩ ĩkĩhinyagĩrĩrĩka, inflation ĩgathiĩ ĩgĩtuĩkaga ĩgĩthiaga ona igũrũ, na rĩu haha twĩna andũ maroka gũkomba mbeca, na Wanjikũ mwenyewe akauga atĩrĩrĩ, atĩ ona mbeca ici tũgĩcicaragia rĩ, tũtiraciona. Ũtonga ũyũ tũratinda tũkĩrona, nĩ twerwo haha nĩ mheshimiwa atĩ bũrũri witũ nĩ Nĩ ũkũrĩte na njĩra nene, no mũndũ ũrĩa wĩ harĩa kũrĩa gwitũ Mwĩmuto rĩ, wathiĩ wamũria hau haitũ Mwĩmuto, akakwĩra atĩrĩrĩ, hatirĩ ũndũ tuonete. Mũrateithia atĩa kũ make sure atĩ Wanjikũ harĩa arĩ nĩ akũra na nĩ anjia kũigua ũtonga ũyũ tũrona, tũkaigua atĩ manyũmba nĩ marakwo, no itunda nĩ ciringi 100? Mũndũ ũyũ ũrerwo atĩ oke athiĩ mwako-inĩ ĩaga gĩake, athiĩ koroga, ndarahota nginya kũrĩa gĩtheri kĩu kĩrarugwo hau nĩ mũtumia ũcio. Na tũmuongerere atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ, angĩkorwo mabengi megũthiĩ na mbere na kũng'athia na mbeca rĩ, nĩ mwĩharĩirie kwamũkĩra andũ arĩa megwĩtagĩkwo nĩ mabengi? Thengiũ mũno. Nyambe njuge ndakena mũno nĩ discussion ndaigua haha atĩrĩrĩ, mwongozo na andũ othe nĩ mararegana na corruption, no ndũngĩũria atĩrĩ, nĩ ũkoragwo arĩ corrupt, tondũ mũmenye ciama cia ngwatanĩro nĩguo tũteithie Wanjikũ rĩ, nĩ kinyagia andũ arĩa marathondeka mwongozo makorwo marĩ ega. Na ndakena mũno ndaigua Jomo ndacinaga kĩni. Tuge Wanjikũ nĩ oĩ ona, by the way, Wanjikũ no mũcine kĩni na age gũkũhe kura, na nĩ tũreka hutia andũ a media, tondũ na ithuĩ mũrĩ our brothers na inyuĩ tũthiaga na mbere. Njenga waruta wĩra wega rĩ, reke tũtige kuga Njenga nĩ aruta wĩra wĩra mwega, tũkirĩre oro hau, tuge Njenga nĩ aruta wĩra mwega ĩ, na oimĩte rĩngĩ Kiambu, nĩ tũmũhe gĩtĩ kĩna, tondũ angĩkorwo nĩ arahotire gĩkĩ kĩnini, no hote gĩkĩ kĩa igũrũ. Hutia atĩrĩrĩ, kũrĩ constituency andũ maheagwo itĩ kũringana na ũrĩa aratongoririe kĩama fulani na kĩrathiĩ wega mũno, na ithuĩ nĩ mũmoĩ na kinya gũkũ gũkũ Wanjikũ arathiĩ na mbere na gũtongorio rĩ. Wanjikũ nĩ very tricky, tondũ Wanjikũ mwĩte nĩ bengi ya hĩndĩ ciothe gũkorwo akĩũria. Koguo Wanjikũ rĩ, tũngĩmũhe mwongozo mwega, tuge elections twanina ũmũthĩ, twambĩrĩrie kũrehe acio mekaga wega, tũtige kũrehe television atĩrĩrĩ, o andũ a gũ-complain, ona nĩ gũthũkire, ona nĩ gũthũkire. Tuge atĩrĩrĩ, ng'ania nĩ ekire wega, na tondũ nĩ ekire wega rĩ, na ciama cia ngwatanĩro kũu igĩthiĩ na mbere mũno rĩ, nĩ tũrĩ mũruta okorwo rĩngĩ ararĩ MP, tũramũtwarire senator, nĩ aratuĩkire governor. Thiĩ hau hau ndorio nĩ Njenga direct what ũrĩa tũgwĩka. Wa mbere tũgwĩka nĩ wa mbere nĩ atĩ Wanjikũ no kinya tũiguithanĩrie nake, na ithuĩ twaragia na Wanjikũ maita maingĩ maingĩ atĩ Wanjikũ nĩ kinya twĩtĩkĩre mũndũ ũrĩa ũtarahota, mũndũ ũrĩa corrupt, nĩ tũtige kũmũcagũra gĩtĩ-inĩ o gĩothe, kana nĩ gĩa kanitha, kana nĩ kĩa mbunge, o gĩothe, tondũ kwaria ma aingĩra rĩambia gũcokia hathara yake. Na Wanjikũ ririkane atĩrĩrĩ, ambia gũcokia hathara yake rĩ, nĩ mbeca ciaku aroya. Number two, Wanjikũ reke twambĩrĩrie gwĩtĩĩra na mũndũ ũrĩa ũgwĩka maũndũ tũgĩe mbeca, tũtige gwĩkĩrĩra mũndũ ũrĩa ũratũhe mbeca. Ndĩraiga atĩa? Reke let me use example ĩmwe. Ta rĩu ũngĩrora rĩngĩ Gĩthũngũri Dairy, wĩra ũrĩa ĩrutaga rĩ, nĩ atĩ iria nĩ rĩhotaga kuma kwĩ mũrĩmi rĩgoka kwa cooperative, rĩkendio na mbeca cigacokerera mũrĩmi. Kaĩ tũtangĩgĩa thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya tũcenjie horizon ya gũcagũrana, so that tũkiũra onokorwo tũraigua wĩna mbeca rĩ, mbeca icio warutire kũ, na nĩ atĩa ciekĩire Wanjikũ? Wanjikũ agĩcenjia kuma harĩa arĩ nginya haha nene nene, na ndĩna ma tũngĩka ũguo thutha wa mĩaka 5 rĩ, by that time tũrakinya mĩaka 5 rĩ, ona gũtirĩ mũndũ ũgakorwo ũkiuga ũhoro wa gũcina kĩni. Ndakeni mũno nĩ Jomo akiuga atĩrĩrĩ, we ndacinaga. Inflation Na- na- inflation na rate ndagĩtarĩ ĩyo rĩ, Gatundu na twĩra kawe nĩ ũcinaga kĩni. No, niĩ ndiheanaga mbeca, na andũ a Nyĩrĩ maugaga hiana Kĩbakĩ ndiheanaga mbeca. Ndirĩ na mbeca cia kũheana, tondũ arĩ amwe nĩ maugaga ndĩ ngati, no reke ngũrie atĩrĩrĩ, ũngĩnengera ikaria akura arĩa mena kura Nyĩrĩ, mũnengere igana igana igana, nĩ kura 400,000, nĩ igũka milioni cigana? Milioni 40. Ũngĩnengera 200 yuka milioni 80. Waruta mbeca cia mũthemba ũcio, na niĩ ndũire thirikari-inĩ na nĩ kũĩkaine wahotho wa burunda rĩa abunja makũmbĩ mene rĩ, mbeca ta icio first of all ikuma kũ? Na ndathiĩ wabici rĩ, ngamba kũruta wĩra ũyũ. Makũmbĩ, ũrauga makũmbĩ nĩ kuga? Na mbeca ciene, ũici wa corruption nĩguo niĩ ndĩrauga nĩ kũbunja makũmbĩ, ũguo nĩguo ndĩwĩtaga. No haha tũhorie kĩũria kĩa inflation, ũmũthĩ mweri ũyũ wa July 2017, January 2017 rĩ, ĩrĩ 9 point something 4%, na ĩrĩ hau nĩ ũndũ wa rĩrĩ wa weather. Na no njuge andũ othe makorwo makĩmenya nĩ indo ithatũ, indo inya ikoragwo ikĩ drive economy rĩa Kenya, na weather nĩ kĩndũ kĩmwe. Weather yathũka, kwagĩa na kiangazi kĩrĩa kĩrĩ kuo rĩ, no mũhaka mbei ya irio ĩke atĩa? Ĩthiĩ na igũrũ, na nĩyo ĩtwaraga inflation. Ũcio ũngĩ rĩ, nĩ siasa, na twĩ mwaka ũyũ wa siasa, ũrĩa njugire nĩ mwaka wa hiti, na gwatuĩka kũrĩ na siasa mbaya, gwakorwo kwĩna thĩna. Icio ingĩ rĩ, nĩ external shocks. Twambiria kũhũrwo nĩ Al-Shabaab rĩ, tourist makarega gũka, tukaga foreign Currency ĩrĩa ĩrehagwo nĩ andũ arĩkũ? Nĩ andũ acio. Icio nĩ indo ithatũ na nicio most, nicio muhimu mũno. Rĩu mbei ici mũrona haha rĩ, na ũrĩa economy ritũ rĩgũkũra rĩ, ĩrĩa ĩdipendaga na indo icio ithatũ: siasa, weather na external. Tũtigĩtie ndagĩka 4 na ndĩrenda twanjie gũtiriha Ndĩritũ wa Ihũra, na ndiĩ kana tũkwanjia gũtiriha na Mheshimiwa Nyoro, no tũgĩtiriha rĩ, Jude, haha he mũndũ ũretwo Kanjoka atũma Twitter, auga atĩrĩrĩ, atĩ thirikari ya Uhuru ĩkũgwa nĩ ũndũ wa kwaga kũmũthikĩrĩria inyuĩ, tondũ nĩ marauga nĩ mũraruta wĩra mwega mũno na nĩ marathikĩrĩria na makaigua advice ĩrĩa mũraheana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Akauga atĩrĩrĩ, atĩ thirikari ya Uhuru rĩ ĩkũgwa nĩ ũndũ wa kwaga gũthikĩrĩria such advisors, na ĩkauga atĩrĩrĩ, na ĩgũcoka ĩgwe nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria andũ arĩa mataramĩra ma wĩ thirikari-inĩ, na nĩ gũko na onongorwo no ũragĩcaria ona gũkorwo gwĩcoka ho rĩngĩ. No nĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ, atĩ o inyuĩ mũikarĩire njũng'wa ici rĩ, wa mbere nĩ mũrahũrana inyuĩ enyewe, atĩ mũndũ agĩkuhĩrĩria mũthamaki rĩ, akaringwo kĩongo. Kĩgokora, gĩtagwo kĩgokora. Kagũthwo kĩgokora ehehere, na mũgakorwo atĩrĩrĩ, inyuĩ mwathiĩ harĩa gũikara na Uhuru, President Uhuru rĩ, hatirĩ ũndũ ũngĩ mũmwĩraga, mũtirahota kũmwĩra ũrĩa Wanjikũ aratwĩra. Ũguo twaigua mũrathiĩ kũmwĩra bũrũri nĩ ũthiĩte wega, nĩ thengio nĩ SGR. Niĩ gwitũ mwĩnitũ SGR ndĩrakinya, koguo ona maitũ ũrĩa wendagia marigũ hau, ona ndoo ĩyo nĩ ndũ. No inyuĩ mũrathiĩ kũmũhe ũhoro hau, mũtiramwĩra ma atĩ mũthamaki ndarĩ na nguo. Mũthuri ũcio gwĩtwo Njonjo, nĩ kũmũcokeria ngatho nĩ comment ciake, no ngwambĩrĩria na kũmũkararia ndĩmwĩre thirikari ya Uhuru ndĩkũgwa, thirikari ya Uhuru nĩ ĩkũrũgama tondũ wa ũtongoria ũrĩa ũkoretwo kuo mwega. Nĩma ũguo wauga atĩ SGR ndĩroka mwĩ mwitũ, no ndĩratũra gĩtoero kĩrĩa ũrĩrĩaga nĩ kĩrĩkoragwo kĩhutanĩtie na SGR, na nĩwe gũtũteithĩrĩria gũikũrũkia cost of production, tondũ wona yathiĩ rĩ, nĩrĩhotaga gũtũma mawasiliano mahũthahũthe, fertilizer ĩrĩa ĩroka kwĩ mũgũnda waku ĩgatuĩka cheaper ĩngĩgakinya mũgũnda-inĩ gwaku. Wa kerĩ, tondũ ndĩraria na ihenya, tondũ nĩ gũthiĩ kũrĩkia tũrathiĩ ũguo, auga atĩ president ndakinyagĩrwo nĩ mĩario tĩyo twaria haha. Twathiĩ mĩcemanio ĩrĩa tũgerete na president, ũguo tũraria nĩguo tũmwĩraga. Ta rĩu na mwĩraga nĩkĩo ngwambĩte gũkararia Nĩ- ũrĩa nĩ- ũrĩa kwĩna mũcemanio ũrĩa hihi? Ndiritu Waihura augire ũrĩa atĩ twaragia tũgĩciragia ũhoro wa handũ harĩa angĩkorwo hena kĩndũ kĩrakera bũrũri, twĩraga president ũhoro ũcio ũrĩa kũhuana. Nĩ mwĩrĩga Na ũhoro gũcemania ũcio nake? Ũhoro ũcio wa igokora mwageria kũgweta, no nyende kuga ũndũ ũmwe: president ndangĩtuĩka available all the time, atĩ ndona kaũndũ kaguthũka kwĩ president ngamwĩra, ndona kaũndũ kaguthũka kwĩ president ngamwĩra. Na nĩkĩo ena ministers thĩinĩ wa kĩ wa cabinet, nĩgetha maũndũ marĩa mũngĩhota kũhingia na minister mwĩke atĩa, mũhingie. Kũngĩgĩtuĩka atĩ president arĩona o mũndũ wothe, o mũndũ enda rĩ, gũtirĩ ũndũ ũngĩ president angĩhota gwĩka atĩa, angĩhota gwĩka. Ndona mũthuri wa home akĩregana nawe. No nĩ tũgĩthiaga Asmairũ, ndona ainia kĩongo. Atĩ thengio. No nĩ tũkĩgĩa na mĩcemanio on particular issues, na tũgathiĩ tũgatarĩria president na tũkamwĩra ũrĩa bũrũri ũikarĩte na maũndũ marĩa. Ta rĩu president nĩ aroka Kĩambu mũthenya wa rũciũ, na nĩ tũgakorwo na kanya ta atongoria a Kĩambu rĩrĩa tũragĩthiũrũrũka nake matũra-inĩ, tũgakĩmũtarĩria ũrĩa bũrũri ũikarĩte, onake mwenyewe akeyonera ũrĩa bũrũri ũikarĩte. Tũgĩtira. Na nĩ ngũria andũ a Kĩambu, tondũ no ũkorwo hindi gũkĩgĩa na kanya kangĩ kũringana na mathaa ũrĩa maikarĩte, makaumĩra kwa wĩingĩ makaribishe president thĩinĩ wa Agakorwo kũ? wa itũra ritũ. Agathiũrũrũka kuma Gĩkũyũ, ambatĩte Kĩmende, acokere Gĩthũngũri, acoke oke Kĩambu, akĩrĩkie tua yake. Ũguo nĩ gũtangathwo wega gũtanatuka. Ũguo nĩ ngũria andũ a Kĩambu magakiumĩra, na njoke ndĩkĩrĩkie njuge atĩrĩrĩ, andũ a Kĩambu maranjĩria atĩ nĩ maronire ta hetwo wĩra itarĩkĩtie ĩ, magĩtĩkĩrie na niĩ. Hau nĩ hau nĩ tũgakũrĩhia. Reke tũke kũrĩ we ndagĩtarĩ, atĩ atongoria arĩa mwaragia rũrĩmĩ rũrũ nĩ iguoya, nĩ andũ matangĩhota kwĩra mũthamaki maũndũ ũrĩa marathiĩ. Rĩu rĩ, ndihota kwaria ũhoro wa atongoria acio matagĩkinyagia maũndũ ĩ, no nĩ gũkoretwo one or two things itarathiĩ wega, na nĩ wega maũndũ makinyagĩre mũthamaki nĩguo akĩrũgama wega na tũmũrũgamĩrĩre. Na ũndũ ũrĩa ũkoretwo wĩna thĩna mũno kũrĩa ithuĩ tũthiaga macinani nĩ ungumania ũrĩa wĩ kũrĩa macinani, County. County level, na maũndũ macio no twende mũthamaki witũ amanyite na anyite ũhoro ũcio na nguthũre imũndũ icio itũraga kũndũ kũu, na gũtuĩke atĩ andũ acio matikũrekererio makirio rĩngĩ nĩ EACC na kĩama, gũtuĩke atĩ nĩo maranengerwo. Koguo ũroiga Jubilee Kĩama Jubilee itũ ĩrega gũkiria andũ acio acio marĩte mbeca icio irandĩkwo igatuĩka atĩ ta Nyĩrĩ, for example, ĩrateire 2 bilioni na milioni 300, nĩcio kũratuĩka cirarĩ na ungumania, na gũkandĩkwo mũndũ mũna aumire mbeca cigana ũna, na nĩ mararegera kuoya mbeca icio makegaĩra o enyewe. Ũkona hena ungumania very clear. Andũ acio nĩ mabataire kũgirio, tondũ acio nĩo maracokia andũ na thutha, tondũ korwo county government nĩ irarutire wĩra ũrĩa irabataire gũkorwo ĩkĩruta na gũtirĩ na ungumania wa mũthemba ũcio rĩ, mararamici marĩa ũraigua andũ arĩa magũkwĩra Wanjikũ akiuga haha rĩ, matingĩkoretwo meo. Nä tå rä te mathaa-inĩ mene tũthiĩ kwĩ mheshimiwa nĩguo tũke tũrĩkie nawe nĩ ũndũ wa ũndũ wĩkĩtwo mbeca. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ, Wanjikũ rĩ, tũtikanetĩkĩre rĩngĩ akoiga atĩ economy nĩ ĩrakũra na ndaraigua ũrugarĩ ũcio na maũndũ mau. Tũngĩka kahinda gaka rĩu, Jubilee ĩrathondeka manifesto yayo nĩgetha yuge atĩ ũkũria ũgũkũra ũtarĩ na ũhoro wa ngirigaca, indo icio 130 tũraruta nja Billion. Thutha wa mĩaka 2, tondũ nĩ ndaagri na Jude atĩ Uhuru nĩ aracoka thutha wa mĩaka 2, na ti kũremwo tũremetwo nĩ ũrĩa bũrũri ũcio ũngĩgarũrũka, twambĩrĩrie ku export handũ ha kũruta nja. Thutha wa mĩaka 2 tũtikanaigue kwĩna cukari ũroima nja, noguo no tũhote. Ũgĩtiriha. Ngĩtiriha rĩ, njuge atĩrĩrĩ, andũ othe tũraingĩra gĩthurano-inĩ, rekei twendie cera handũ ha kwĩrwo Nyoro akoragwo na ndoro haha ũthiũ. Twendie cera citũ nĩgetha Wanjikũ amenye nũ ũgũkorwo e mwega gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Na mũico rĩ, reke ndumĩre ngeithi mũndũ wĩtagwo Waititũ na Gakuyo, tondũ nĩ tũnyitanĩte tũrĩ atatũ nĩgetha tũcokie Kĩambu kuma kũrĩa yoimire. Nĩ ngeithi ndamatũmĩra. Thank you mũno. Etagwo mũteti na nĩkĩo ndauga tũrĩkie rĩrĩ, tũrĩkie, nĩkĩo ndauga tũrĩkie na ndagĩtarĩ Kahũthũ, nĩguo ndagĩtarĩ Kahũthũ twĩre atĩrĩrĩ, na nĩ na makinya maitũ marĩkũ tũngĩamera atĩrĩrĩ, koguo nĩ kuonania ũrĩa mũrarũa nake nĩ strong. Ĩhĩ, mũngĩkĩnyitana ũguo. Mũngĩkĩnyitana arũme atatũ, Mũndũ ũmwe. Nyoro, Constitution nĩ mũnyitane mũrĩ atatũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũmwe, gĩtĩ ũkĩona mũrarũa nake ena hinya. Ena mayũ. Constitution yugĩte hĩndĩ ĩyo gũtigakorwo kwĩna mũndũ, gĩgakorwo kĩ vacant. Nĩ mũndũ ũrĩkũ ũraria ũhoro wayo? Watho. Ningĩ mareciria ũhoro wa kaunti, matireciria ũhoro wa No constitution kaunti yugĩte itũ ĩgakorwo ĩngĩagĩra vacant. atĩa makĩria, nĩ njĩra ĩrĩkũ ĩngĩthondekwo nĩgetha yagĩre? Tũkũmwĩta o mũthenya ũmwe, tũkũmwĩta. Niĩ nĩ ngaithi ndatũma. O inyuĩ inyuothe na nĩ ndaigua mwĩna Nĩkĩo maugĩte Nyĩrĩ nĩ niĩ ndĩraingĩra nĩguo njingate mĩici. Ketũrĩkie na ndagĩtarĩ Kahũthũ, ta twĩre atĩrĩrĩ, Wanjikũ rĩ, ekwanjia atĩa kũigua ũrugarĩ wa economy na ũtonga ũyũ wa bũrũri? Wanjikũ akambia kũigua ũrugarĩ ũcio na njĩra hũthũ mũno, tondũ ahecimiwa me haha rĩ, wa mbere twĩtĩkanĩrie mũndũ wothe wanaiya ũkĩaria okorwo nĩ wa especially ciama-inĩ cia ngwatanĩro he mbeca ciorire, andũ acio reke tũmarege. Number two, waheshimiwa hĩndĩ ĩrĩa ũgaikarĩra gĩtĩ na arĩa mwĩ itĩ-inĩ rĩ, mwĩũragie ciama cia ngwatanĩro kũu nĩ cigana, citongoragia atĩa. Number three, waheshimiwa mũikare bunge mũrore atĩrĩrĩ, kwĩ mawatho marĩ kuo tene na nĩ matũrutagĩra wĩra na ũka discourage mĩici as much as possible. One of them nĩ kwarĩ tribunal, na tribunal ĩno nĩ kinyagia kũngĩarĩ na mũndũ wa kũrora biacara ĩyo ya cooperative ũrĩa ĩikarĩte na mũthondeke cira such that tribunal no korwo nĩ yathire kwa judiciary rĩ, gũkoragwo na representation ya andũ acio makũhota kwarĩrĩria Wanjikũ nĩguo mbeca ciake ikagitĩrwo, na Wanjikũ agĩe na ũrugarĩ wa kũrehe mbeca ciake kwa ciama cia ngwatanĩro na kũruta wĩra na andũ acio. Thank you. Nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ. No igua mũndũ witũ kwaria ũhoro cararũkũ. Ũhoro cararũkũ. Thengiũ mũno ndagĩtarĩ wa Omega Kuru, thengiũ mũno mheshimiwa Jude Jomo nĩ ũndũ wa gũtũcerera, thengiũ mũno ndagĩtarĩ David Kahũthũ, thengiũ mũno ndagĩtarĩ James Nyoro. Michael. Yũĩ. He mũndũ toguo aya mararia agĩthurwo thĩinĩ wa thirikari ya Nigeria, aragia ũguo aya mararia no agĩkira, akĩũrio mũndũ ko arakirire, akiuga nĩ bad manner kwaragia wĩna irio. Wĩna irio kanua. Rĩu koguo no mũgetwo na koti ya Waihũra kũũrio ciũria icio mũroiga atĩ kwĩna mĩici, na hihi na inyuĩ mwatonya kuo. Mũkahana o ta Wĩna mĩci na cũthĩrĩria. Na Nĩ no njamba ya rũrĩrĩ kana nĩ njamba ya wĩra? Njamba ya wĩra Nderitu Waihũra, asante sana. Thank you. Na nĩ ngenaga mũno rĩrĩa tũikarĩte haha tũgateretanga tabarĩra-inĩ ya Amwe Kĩmũrĩ. aitũ matirĩ maiya kwambĩrĩria rĩu. Niĩ njĩtagwo Michael Njenga, na o ta ũrĩa tũmwĩraga atĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩ kũmũrĩka tũmũrĩkaga marĩa marĩ ho, marĩa megũka, marĩa maraire na marĩa megũka, na tũkaruta mũigua na mahira, na tũkera andũ a Kenya othe arĩa maratwĩrorera atĩrĩrĩ, ũũ nĩguo kũrathiĩ. Na kahinda gatarĩ kũnene no tũraugire atĩ nĩ tũgũcoka twanjie gũcaria ona anene a makanitha moke matwĩre atĩrĩrĩ, nĩ atĩa mekĩire Kenya. Ĩtagwo Michael Njenga, nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ thĩinĩ wa ceceni ya Inoro. Ndĩmwĩre mũgĩe na wikendi njega na mũtindie thayũ.